Kiroko kia umuthi, atubiri a kaunti ya Kiambu marokire damu-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ mũkawa-inĩ wa The Dam mwena wa Limuru nĩguo mateithĩrĩrie gũcarania na mwĩrĩ wa Evans Ngugi ũrĩa ũragũire damu-inĩ ĩyo mũthĩ wa ira. Ngugi akoretwo akĩruta wĩra mũkawa-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũgwa gwake damu-inĩ ĩyo gĩtirĩ kĩramenyekana. Akoretwo 1 year tondũ nĩ arekire birthday yake ya gũcelebrate kuma andĩkwo wĩra. Kwĩna CCTV camera no tũteithio tondũ nĩ irakĩona damu yothe tũthererwo nĩ ũhoro ithuĩ tũiganĩre. Mĩhang'o ya gũcarania na mwĩrĩ wa Ngugi ndĩnakinyanĩra mũthenya wa ira na ĩrokire kwambĩkwo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ athambĩri kuma kaunti ya Kiambu arĩa mateithĩrĩirie gũcarania na mwĩrĩ ũcio ũrĩa ũcokire kuonekana thutha wa mathaa 8. Ndĩrangathire information ndaimĩra kambe ndahũrĩra my brother aranjĩra nake nĩ hĩndĩ erwo ndĩramwĩra tũcemanie gũkũ ndĩreta my wife tũroka nake. Twakinya tũrakora ũhoro nĩ ũkĩhanĩkire nĩ gwethwo arethwo mathaa marathira ma kũmwetha kũrerwo tũrokanĩre. Famĩlĩ ya Ngugi rĩu ĩrahoya ũthuthuria mũhinyu wĩkwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũgwa gwake damu-inĩ ĩyo. Oho makiuga atĩ nĩ matigĩtwo na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa kĩratũmire arũgamĩrĩri a mũkawa ũyũ kwaga kũmamenyithia rĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Wendi witũ nĩ tũmenye the cause tondũ rĩu mũndũ nĩ akua rĩ na mena andũ rũĩ-rĩ na management ndĩna take responsibility kũtũmenyithia as a family mũtino wahanĩka hau rĩ tũkeyũria kĩũria kaĩ kũrathiaga atĩa ngoro citũ ikaritũha koguo tũngĩthererio rĩ ithuĩ no tũigue twahũthĩrwo nĩ ũhoro. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũkawa ũyũ wa The Dam nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩguo kũhe maobithaa a borithi kamweke ga gũtabania ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũgwa kwa Ngugi damu-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.